githomo ni kindu kibata muno nikio funguro ya maundu maria mothe magekika rucio ciana icio tukiona ikihituka wega nikio turoka gucihe mathanduku nigetha hiyote gwikira muno bidii thini wa maundu maria marekana nigetha ona hindi iria mari kinya nginya secondary na nginya kinya university makorwo makimenya ati bururi wothe nio marorete na rucio nio atongoria aria tugakorwo twirigireire magateithia bururi uyu koguo thukuru ya University ya Mount Kenya University ya Mount Kenya kana Mount Kenya University twina gikeno ni undu wa kongoirio ucio na nikio twamahe kiheo kiu kia mathanduku nigetha magithie mathukuru maria meguthie ma secondary mamenye ati thini wa community kwi andu maramacũthĩrĩria na maramateithĩrĩria no tuhote kuga ati twahota gukorwo tuteguthie nao o mundu no tuko tukiugweta ati thini wa thukuru tuko twi hamwe nao nigetha ona aria me kirathi gigakorwo kigegirio next time tugakorwo ni turamateithĩrĩria na thutha-inĩ ri ona aria mathie form 1 ni tuko tukimove nao muno kuria mathi tondu ni megutukora thini wa secondary schools University ya Mount Kenya ni tukoragwo tukirutithania wira na secondary schools thini wa bururi wothe ko no megutukora na macoka ona hinda makirikia secondary school moka university no magatukora koguo twinao all the way through twina gikeno muno kwanja ni undu uria uhoro wa covid uratuhatiriirie na program igathuka no riu ndagikeno ni tucokete thini wa mubango uria wa tene na tugacokeria Ngai ngatho na thirikari itu tondu twina mwihoko ati maundu mothe ni meguthie na mbere muno twina gikeno tondu ni turona ciana iria ciumite family iria ihatiririkite ni irerirwo guteithio ni thirikari uteithio wa university na wa secondary tondu kaingi ni tuonaga ciana iraremwo ni guthie secondary ni undu wa kwaga school fees koguo hinde tuiguite ati hena mwihoko wao mako magiteithio all the way to the university tugakena na tukamenya ati bururi wothe ni ukorwo unyitanire na uhotani ucio wa ciana icio ICC rekire last year turaina kirathi kia 86 candidates na thini wao ciana 30 ni irahotire kunyita 300 marks and above na icio 30 nicio ciatuika rewarded today ni maheo mathanduku na riria mwana eguthie na ithanduku riu riandikitwo Mount Kenya University already mwana ucio ni inspired ati athii go spend muthenya wake wa mbere thini wa form 1 inspired ati destination ni kuingira university koguo to onogoro to Mount Kenya iria magathie ciana ici ni igukorwo cienda kindu thini wacio ati itirathoma ni undu wa haha tu irathoma already ciemete very high ni tugikenete na ni tukuria ati ona andu angi mena kou ciana ici tuthomithagia guko na ngoro ni irahituka wega muno we are proud of them ni mari challenges nyingi taru aingi ao ni maraga school fees na no twende gwita andu othe moke kiria mundu ena kio tondu andu amwe makire na indo muno na ciana ici ni cia slums most of them come from Kiadutu slums na no mabatare school fees ni tugeretia our best kuihuria scholarships na ni maheagwo we are proud of that no matingihota gukiheo othe koguo donors aria mangikorwo me willing mundu no oke cukuru na tukamuhe mwana uria angihota kumonta na kumenta as athie na mbere na githomo giake tondu ciana ici tukumwashua ati ni ciana disciplined na ni ciana irerireria guthoma cingiteithio especially financially they have a bright future uhoro wa hanga ni muingi ona kwaga facilities we thank God ni tondu ni kuri na partners mokaga ona makamarehere lunch programs guko cukuru makamarehere mafurana ta ya MKU mana turehere ona mafurana ciana ici igekira mana reherwo uniform magekira ni tondu challenges ciao ni nyingi koguo no twende gwita andu aria othe magi awendi mwega moke tuteithie ciana cia slums particularly these ones from Kiandutu na we promise ithu ni tugwika our best tukumathomithia biu gucokia ngatho ndiracokia ngatho ni undu wa Ngai gutuhe muthenya uyu Ngai niwe wabangite na nikio turagicokia ngatho ni undu wa ciana citu iria irekire wega arafu turagicokia ngatho ni undu wa neighbor MKU kuma provide mathanduku maria meguthira mathukuru tugacokeria ngatho arimu aitu ni undu wa kumathomithia wega na kumahe discipline iria yagiriire na waria maheana mathanduku turahoya Ngai amarathime na mathii na mbere na corporation iyo njega tondu ni neighbor citu na ni turakena muno tondu ni makoragwo manyitirie ciana citu ana kumathomithia ana hindi moka guku Friday makamahe discipline ni turacokia ngatho.